Riu kira tutigitie ni mbara imwe nene muno ya kigongona. Gutira andu mena thina ta Agikuyu tondu muhunjiria wa Agikuyu niwe kwenda mahunjirio tofauti. Gacoka Gikuyu garute mburi cia kiama gathimiro ire na irerio toka wa ruriri hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Na nĩ njugaga wega ũtoĩ ũndũ ndũkawarie. Ũtoĩ ũndũ ndũgeke atĩa? Ndũkawarie tondũ rĩrĩ nĩ mũtugo wa andũ arĩa akĩĩgu. Tondu andu meciragia andu othe nĩ ogĩ. Nĩ mũtugo wa andũ arĩa akĩĩgu. Kuna andũ maciaragwo marĩ akĩĩgu. Kana ti yin yang? Ona arogi githĩ matigĩciaragwo. Nĩ mũtugo wa andũ arĩa akĩĩgu kwaragia ndeto matoĩ kana mataruĩire. We wĩtuĩka mũthuri mũũgĩ, ũgĩ ũcio ũkunũre tombo waku. Kwĩna mbara nene mũno. O mbara ĩno mũrona ĩkuo ituĩka rĩrĩ rĩkuo gũkũ, ituĩka rĩu rĩ nginya ũkiri-inĩ. Nĩ mũronire Gen Z ũrĩa marokĩrire maracina nginya mbunge, ũndũ ũtarĩ wonekana. Nĩ andũ anini mũno. Ũrĩa mũkũrũ mũno hau nĩ andũ a mĩaka 28, 27, na ongerera arĩa makuĩte hau. Anake acio nĩkĩ kĩramaharũkĩte gĩtanatũharũka ithuĩ? Na ithuĩ twĩna tũthũkũmaga. Acio amwe tiandĩke mawĩra. Maraharũkirwo nĩkĩ kĩu kĩratũmire mathiĩ magacine mbunge. Na mbunge ndĩrĩ yahĩa. Na andũ bamenye ũguo Gen Z ĩrekire gũtirĩ kũrahorera. Kwĩna kĩndũ kĩnene mũno kĩragĩrana. The storm will be even bigger. Na ndakora hĩndĩ ĩrĩa gũkũgĩrane andũ makaheana itĩo bũrũri ũyũ. Arũgi thai. Andũ makaheana itĩo bũrũri ũyũ. Na njugaga ngaiga atĩ ũndũ wothe nĩ revelation yothe yambagia na tũcaĩni. Niĩ nĩ njũĩ maithe maitũ macio matacakairwo, maithe maitũ macio makuĩrĩire ũkiri-inĩ nĩ marehaga mbara mũno. Mauma arĩa makuire makĩhĩtaga na tĩri. Andũ arĩa makuĩrĩire nditĩ-inĩ ni the thousands of people. Ona muito wa arari andũ makĩrathagwo ũguo ta ngui. Thousands of people. Ukethoma ibuku rĩa David Anderson augaga thibitarĩ ya mocarĩ ya Upland mĩĩrĩ ĩiyũrĩte kaigwo nginya thĩ. Kirenga market, iyo nĩ yarĩ market hĩndĩ ĩyo. Kirenga cibu ũcio wĩtagwo Makimei onekaga hau andũ magethumĩra. Nĩ ũrĩa andũ acio mekaga andũ. Thakame ya andũ acio yathire kũ? Nao makiuga nacio ngati imenye iciarĩte mau. Kĩo ngati ĩgũaga ũguo mũriũ endagia mĩgũnda mũrĩu. Ona caina maratathi mũrĩu. Ũmũthĩ ũyũ Karen nĩ yagayanirwo. No mahe gũtũcokeria mĩgũnda tondũ ndĩngĩgĩcoka nĩtwaingĩhire. No maithe maitũ nĩ megũtũiganania. Tũrorete kũiganana na ngati. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ngati yarĩkia gũkoma ciana ciake ciambagĩrĩria gũtukana cia Mũgĩkũyũ. Na ũngĩrora ũngĩthiĩ Runda wĩke research yaku, ũthiĩ nyũmba Runda ũrie mũndũ wokire atĩa gũkũ, ciana nyingĩ kũu nĩ cia mau. Nĩ cia mau. Tondũ arĩa mene Runda mbere, mũndũ akua ciana ciake no ciendirie nyũmba ĩyo. So tukare ũhoro wa ng'ũndũ na wĩyathi, tutikwenda matũhe mĩgũnda nĩtũkwĩgũrĩra rĩu twathũkũmire. Katiguo mũndũ akagĩa hake. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtie nĩ mbara ĩmwe nene mũno ya kĩgongona. Gutira andu mena thina ta Agikuyu tondu muhunjiria wa Agikuyu niwe kwenda mahunjirio tofauti. Tarĩu tene kairĩtu ka Mũgĩkũyũ kahetũrwo kana karua keithagiria kũgĩa mũthuri, kũgĩa ciana, akairĩre kũgĩa na ng'ũndũ gekũhota kũrĩithia na kũrĩma na namba 4 haha gakĩrĩrĩa gũthoma gĩthomo rĩrĩa gĩagĩũkire. Rĩu nĩ kwagarũrũkanire. Ona hetũrwo gũtikĩrĩ aya nĩ gagĩkitwo kairĩtu gatirenda kwamba kũthika, arenda kwamba gũthoma acoke one wĩra, acoke tondũ nĩona wĩra nĩagĩa tũbeca ethe mwana. Ũhoro wa mũthuri kũgĩa kana kwaga ũmũthĩ ũyũ gwatuĩkire to nginya
no githomo nikio kio namba 1. Hena thina uroka no guka gucokia muthuri haria namba 1 kia hinya athuri thai tondu kuma hindi mathingira mathirire na ithu tugithi gukomaga gwaka amu tuhoyaga toro nyumba gwaku ni thingira nigana menaguo ha mwake ona mwena thingira spiritual haria mathingira mathirire kuria twathingagira haria ugukona gathingira gaku ati tuirio turehwo hau uthinge wihote kuigua professor agitutariria horo wa muhingo na mutiro. It was very easy. Natoria kae gaka gagakirire niki gutiri mukundu ungiathire nyumba ya muiku ukore ciana ithondekeirwo uriri cia ihi ona thingira kwa muthuri gutiare gatanda ga ciana nicio ikome kuu thi niki. So boy child ena thina miaka ya 90s kwa aciari maratiga kuhara mahu uguo riu mundu agia ihu andu mara focus na mwana gutiri mundu roria mbegu yo yumite ku na gutiri mahu maraharwo uguo ni muiretu agia ihu arere wala ukinya kugia ona ciana ithatu tene gabere makiharagwo nigetha tukarengarurira riu rwa umuthi gutiri mundu haraga mahu. So what is happening to na mutukanio wa airetu aitu maciarite na andu nginya matoinia ciana ni ciragikura ciarua cikatonyo ni ngoma cia matamba na irumire ciumite thutha mbegu iria kuria mbegu icio ciao cioimire tondu gutiri muiku ngiarire mbegu atoine yao nikio uthoni uragagwo nikio ihure thinjanagwo atumia mokaga okobice ni ndaumire kihiko-ini kamwana kari mwana katwikire mugate tondu wekira nguo ciaku bagi woima nacio no ima nacio na riu ni watwe we ni woima mbegu na muririkanage mbegu citu nicio cikoragwo cikuite muoyo heka undu mundu agitari kugite wa genes nicio cikuite muoyo na atumia makae ciana nyama. So mwana uyu akinya kurua ri ngomire ucikambiriria tondu igokona niriekwo na kamene aitika ngomi kambiriria kurumirira mwana nukonaga mwana na display habit njuru mwana ni orire no twacoka harehe no ngorio tugakora uguo tiguo kuri na tene thuri meraga mutumia atiriri ndu githio ciare kwa ng'ania na riu tongo ucio uke guku gwitu kana ndu ucio nduri ho kamutumia kiraga mundu agaciara na kundu niki ethe wa muro tondu we mbegu ni rumagirirwo ni kirathimo kana kirumi wacia airetu itu maciete nginya na Congo inu Congo ni gukoragwo na the highest number ya child soldiers makongo ya mara mwenderia thimu guku na masaji na kumwenjari aingi o mari children soldiers na uthire guciana mundu waturaya githaka na micinga akiruira liberation ta Joseph Kony uyu Uganda wewe na wathi kurehe mbegu yo gikuyu-ini mwana ikinya miaka 10 ni oragire uri ungi tondu arehe ga terrorist because you're talking of the genes. So tweta harume who are we? Riu mwana akikoria wikwo ni umwe tu umwe tu riu ri atumia ni mathomire atumia mathoma ri ni meiganirie no mationaga connection ya ndiriri mwana ni product ya andu igana na gutiri hindi gugacenjia naturally mwana heagwo uithe ni ithe wa mwana niwe mugongoni ithe wa mwana niwe mugongoni na no heaga mwana muhiriga na nikio urerwo uri heihu kana ugure muiretu nigetha makorwo makimenya haria ugongoni wa mwana uyu uri muiretu ndaciaraga muhiriga wao aciarite nja kana aciarite muhiku mwana uria aciara ti wa muhiriga wao. It is not possible muiretu guciara mwana wa muhiriga wao tondu ndombitwo uguo muiretu ni ta githaka
the same way tutitaga tĩri nĩguo tutitaga mũirĩtu. Tukoya mbegu tukahanda mbembe harĩa tukagetha mĩcakwe. Tukoya mbegu ici citũ tukahanda thĩinĩ waka tukagetha ciana. So gũtirĩ hĩndĩ mũirĩtu akiuga niĩ ndaciarĩire mũciĩ ũguo mwana wakwa nĩ wa mũhĩrĩga witũ. No nginya ũtuo kĩhĩ kĩa mũciĩ na kana kau gaciarwo mũhĩrĩga-inĩ. Rĩu nĩ airĩtu aigana? Ati airĩtu nĩ atumia rĩu tondũ nĩ makũrire mena ciana matoĩ nginya mũhĩrĩga wa maithe mao nũ. Nĩ mũranjigua? How many? Rĩu ithuĩ tũciarĩtwo ndona andũ aingĩ ka generation gaka mahu mataraharwo. Ũguo twambire gũciara twĩ form 4. Mũciarĩte gũciara. Angĩ mahu nĩ marutirwo, angĩ nĩ mwaciarirwo twana, angĩ nĩ mwaregire ciana icio. Nĩ mwarũgire mahu. Gatigwo Kenya njui. Ukauga tiwe. Na nĩwe. Nĩ mũirĩtu angĩokire auge ihu nĩ rĩaku ndũngĩrũga. Tondũ angĩkorwo mwarĩ atano we nĩwe athura. Ndũrĩ na bahati. Katigwo thuri. Ta ithuĩ gwitũ tũrĩ anana. Ndĩna wĩra ũrĩkũ ithuothe tũrĩ a Mwangi? Ĩti mami ũnjĩraga. Na matũ na maniũrũ. Ona inyuĩ haha nũ ũĩ ciana nĩ ciake ciothe. Ndũngĩrũgama haha kure gĩthũri kĩa mbũri. Nĩ tũmaithũraga ũguo na kaniũrũ na andũ magagĩkwĩra. No mũtumia no akwĩre kĩũndũ ũgwe hau. Ĩtiguo. Tikĩretwo maitũ. Agadiene tingĩmĩtĩkĩra. Tondũ mũndũrũme rĩ by nature ũhetwo rũtha rwa kũgongona. Ndũhetwo rũtha rwa kũmenya ũhoro wa mbere. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũikie mũndũ na ciana igĩrĩ ũgũtuĩka ithe wa mwana wa ciana icio automatically. Na gũtirĩ igongona ona rĩmwe niĩ ndĩndona rĩa kuga atĩ wambe ũthiĩ kũrĩ ũrĩa waciarĩte ciana icio nĩgetha atĩ ũciamũkĩre. No. Ena ciana igĩrĩ no ngari mũracĩrie magongona marĩa neza nĩ meke nĩ mathĩnjanĩtwo nĩ mathĩnjanĩrwo tondũ gũtirĩ ũndũ ona wathiĩ na mbere wahikia mũtumia ũcio ciana icio nĩ ciaku no tuĩkaga ithe wa ciana icio. Nĩkĩ gĩtũmĩte Mũgĩkũyũ ndarĩ na magongona ma gũtinda agĩkwĩra mũthiĩ mũgethe mbegũ tondũ na mbegũ icio mwene kũmenya nĩ mũtumia ũcio. No nĩ njiguaga arũme amwe mehũraga gĩthũri makiuga ciana nĩ ciao. Tumia magakunya mahiga. Ndũkanathiĩ handũ uge mwana nĩ waku. Kauga mũtumia nĩwe wa tondũ wagũra mũtumia ithe ti waku na ciana cianyu. Kana tiguo? So I mean tutige gũ concentrate na hau mũno nĩkĩo ona andũ makĩruma ciana. Nĩ orire na ciana ciakwa na tondũ na ciana ciakwa rĩ niĩ mũndũ ũcio ndikenda kũmuona. Nathiĩ na mami na baba. Rĩu rĩ tukaumĩrĩria kũrumana gũikia irumi. Irumi icio tũraikia rĩ cirakora ciana. We ndũkwenda mũtumia nĩ wamũnyita na ũtharia ndũkwenda gũkoma nake na ningĩ ndũkwenda athiĩ nja tondũ atinda ũkĩmũrũmĩrĩra ena ciana igĩrĩ we nĩ wahikia mũtumia ũngĩ nĩ watũra ũrumaga ciana iria. Nĩguo athuri mareka. Ona ndũngĩcirathima ũratũra ũkiuga nĩ magagwetha nĩ magoka no ndũigire. Niĩ nyonete andũ mahana caitani we mwena eko nĩ kũrĩ andũ makenagĩrĩra atumia ao makĩona ũru na nginya ciana. Nĩ marwarire ndakĩmerĩte kawi Ngai ndamerĩte nĩ makarwara. I mean we cannot celebrate it. So we need to stand as men. Ciana ciũkĩte gwaka ofici nyingĩ nyonju nĩ icio. Atĩ niĩ ndarĩ kĩhiko-inĩ ngiuma. Kanũkanũ kambagio ũguo ndarĩ mũhiku ngiuma. Rĩu ndaigua hau ngiuma. Ndarora mũtumia ũcio wa mĩaka 60 kĩndũ no ndaigua kaũndũ. Rĩu niĩ ndauma kĩhiko-inĩ matirahete kĩndũ gwitũ. Na rĩu rĩ niĩ rĩ ndauma harĩ ngĩthiĩ ngĩikaria. Nĩ moragire ũthoni? Aca. Nĩ mwathĩnjanĩrwo ciana? Aca. Nĩkĩ gĩatũmaga ihu rĩthĩnjanwo? Nĩ ũndũ wa mbegũ. Rĩu rĩ kwĩna andũ aingĩ mũno gũkũ mena ciana. Thimũ ĩyo nĩ horio. Maroka gũtũrĩrĩra na gwetha njĩra ya kũhonia na magongona ma na ihenya.
maria macereirwo tondu nyui wa njohi ucio uria gwetwo ni professor ti wa kawaida. Ni thiete handu ngona andu makinyua njohi itari mai Gilbis na mamego na matirathuka uthio na ni ciana 21 years 22 matirathuka uthio kinya njui ona mundu agagatagirwo gutire magacoka magetia mai thutha wa ndagika ta 3 riu magaikurukia riu ngiona riu haya ini riu ni ndariguira tha tondu ini riu ritingi survive miaka mingi. So no kinya ithu twitaro metro, what are we going to do? Solution A. Solution A. Tuthaitha Ngai we kabego wahandire handu karumirire tara andu acio ona ko ndu kumuhikia mutare tu ndu wa mbegu yo yaku tondu ikahana tawe no mutare magona maria gyo niguika mena murume na kuu tondu wahitukiire hau na gutire mundu ungi wa kumateithia tondu nikwira mareira. Of course mwana kirumagirwo ni kirathimo kana kirumi uguo kwa wi murathime mwana waku ni agatwika murathime ago wina kirumi no gigakinyira ciana. Mundu arokaga kwira mwitu akwe na cancer na miaka 23 na mwata ntuthie turore kuda umire miaka ya 35 years ago ni ngamwata thie secretly ku kwa muthuri uraritwa riri kana kwina kage karwaru cancer agakora ciana ithatu thike ngamwira riu nuona cancer no roima kuu tondu uyu wa mutwite itha wa muthuri waku na nongorio no imwe na ni ngoma cia matamba citambite amu citiui ngoma kana spirits citire mwiri ugu citire mauthe ma mwiri itiriraga itiguaga ruo thoguo ngetiga kirumi muri andu 8 mukue 3 ni ekugukwo ni undu wa tha na maithori no engomi kuguka handu gukamera ruthiru mukwa muthire tondu ngomi tikagia signs ni signal ngomi cio paritaga na signal sign yo yatuika ignored igathie nginya kaburi na ndwari ni sign cia ngomi ni ngunyu cia ngomi mwana akikoe wothe we gikuyu-ini nginya mukuga mirimu ingi lifestyle disease agaki no nginya mundu akugutire ni maundu mokite gikuyu-ini ni undu wa mwana agikoria wikuo ndoria mutumia ungi atiriri mutumia ndurahota guthie na maguru we muhonoki nduri mumaraya ona njohi nduri wanywa uwe muthuri umwe utwite utungatite kanitha gafuku gaku keha ka sadaka niki gigituma Ngai akuiguithie ruo tondu ruo ni kirikiriro kia andu aria aganu andu a Ngai makomaga uguo magathie mundu agetamba ona ni amenyaga ni egukua ona tene ni mambagia gwita andu ao inu uria no muthungu oka akiuga ona wambiriria gwita andu anyu menye nio maragwita ni ugukua na githego magitikia tondu cucu atanamba gukua ni amba kuona andu ao riu makirwo warotana mundu wanyu ni kugirwo giritwo kumithia so gikuo we die every day mundu witigagira gikuo ni mundu mukigu tondu tukuaga o muthenya aria mohigite na aria moi kiritha kia migendere ya ngomi twaragia nacio utuku riua ritanathwa hindi ya wakoma tombo waku werigwo niguo kiruru giaku kiumaga gigathie thiini wa cosmos na mugacemania na andu acio ku na mukaria nikio kiroto gikoragwo gi very vivid na agikorwo maithe maitu matiaragia na aria makuire gutigikorwo na point ya unity ya gutaura kana kuragura kiroto ungiuma haha uthie kuria kwa andu aria metagwo maya ume haha uthie kwa aborigines a Australia ume haha uthie kuria gwa Sangoma umere ndirarotire na athuri akuru makwiraga mau ni ngomi katiguo culture icio ciothe ciranagura atia ugikarota na muthuri mukuru kana andu akuru magikwariria urarota na ngomi uraguri ucio woimire ku na andu amaya tia gikuyu andu South Africa tia gikuyu
niki giatuma ati warotana mundu mukuru nitwitikaneirie ithuothe ati warotana ngomi, tondu ngomi ciukaga ciri andu akuru. So mundu kuga ngomi ciaragiria ria me muoyo ni we utoi kirira kiu, na we utahotete ku understand kirira kia maithe, nikio urotaga na ngui cigigutengeria, ukarota na mbeca, urotaga iroto cingiteithia bururi kana ciguteithie tondu we wi shallow muno spiritually. Ati hindi ngui ikwendaga gukura mawaruga rugiri iroto very iroto itari ato wina maroni urotaga oneto ati Uhuru akihituka arekia 1,000 uturaga homaga kiroto-ini ati ni ucikirite njegeke-ini ndugatunywo ndatengeretio ni mathire nginya ngirota na Uhuru anengerete mbeca haria Roysambu ti ndarugire bara ngika ngari u muthigari wa gatuthi ni ahitukite ngika ngari u ati Uhuru akiroma murio niki uthithie ri ngukua wenda atia nengera milioni 3 baba. Uhuru agicoka hau akira muthigari wake waga kobia nehe mbeca icio ngioya mbeca na bagi riu hindi uri hiyurite andu Roysambu andu matigukire kuria muthamaki keke nike neo mbeca riu ni ndacinyitire riu ndagera gatagati ka andu thiete ria ndacokire gwikora ndi gitanda-ini ndarakarire muno ni uhoro ucio. So mundu arotaga but when you learn meditation, no understand ku connect na spirituality kana spiritually ni ku understand everything has vibration, everything has consciousness. Ona ihiga riri ni conscious. Ngai ni kuhoreria ahoreragia kindu kiria giothe wonaga na maitho, amu kindu kiria giothe wonaga na maitho wi kiu. Nie na ihiga riri atie tofauti tondu elements iria ci thiini wa ihiga riu ci thiini wakwa. Gina mahiga, dina iron, dina magnesium, dina do in different percentages. No percentage nene ni mai na carbon. So gari yakwa ni kuingira gari yakwa na nja gukinya kuria nguthiaga tondu iron iyo thondekete gari iyo na iria i mwiri-ini wakwa ni ciaregana tondu muici na gari yakwa nerega kundia ga crash na ngakua. Mundu akaingira bara miaka 3 ni arakuire na accident. We turite bara miaka 15 ni we ndakuja ni we gutwarithia ngari gukira andu aria angi othe githui ni tondu mwiri waku elements iyo ni ciiguithanitie na indo cia thi, indo icio cia thi cigakuhorerera. Ungihera rurigo-ini hanini ngomi cigagutamura uguo nyumba teno no igwire andu no ni ciratutia maundu mothe ma mundu na kiugo giki tabai munyite kiugo giki rekei tumbe mundu uhana ta ithuĩ riu ithuothe tuhana Ngai no Ngai ndakihana kinyanjui maitho na matu na maniuru amu ni ruga tuhanaine uguo ni korwo thire KU ndauga ndutirwo mĩĩrĩ 60 KU moca tha ici reho haha ingirona uguo ndirona kana andu aria me KU matire maitho moko no njuge ndirariria andu uguo ndirariria ki mĩĩrĩ kiimba itiguo. Riu nye kiria ndirariria ri ti mĩĩrĩ ino ndirona tondu mundu ndonagwo na ndakonwo nginya magana-ini ma miaka na mundu ucio niwe umbitwo na muhianire wa Ngai. Rekei tumbe mundu hana ta ithuĩ Karanja we no uri ungi inyu uguo turona tuhana Ngai kiu gitaronwo kiu gitagwo mundu amu giki ndirona nikio ngonda mocari inyuothe muria mundu agakoma andu mo makamenya ni mwiri waku tondu makiria ndirona okio makona no makonia mundu eha uguo Karanja uyu uraria haha no kenya ciakwa cianyona mukagwanda wakwa ndanjui mami witu ndanjui onaga kimwiri. So ucio mundu niwe mundu uria wombirwo ena muhiano wa Ngai na niwe ucio tuonaga mathina make ma kimwiri riria tukamenya mundu ucio wi thiini ena thina tugire kie kindu ni energy katigo tugire. So aikorwo energy ria uragucia ni negative energy, both extremes tokuya energy yetagwo emotions. Ndagucia energy mami witu ndariho ndaigirwo ni negative energy haria ngwirwo hurire break ni negative energy na hiria ngurira maithori ndaira maithori ngirwo ndikanarire muno
to ndathie na mbere kurira ningugia mathina ma mwiri twi hamwe uguo mundu urarira no uri uratheka mara vibrate thiini wa energy imwe itagwo emotions ungitheka muno ri ningi ni uriraga ungirira muno ungigwa kiha muno ningi ni uriraga uguo kurira ni kuo mbuico ona ungitheka urire maithori ningi uthii na mbere gutheka ithe ndukuma mbaru no utheke uthie thibitari gutheka ti kuru no ningi ndungitheka kuma njogo kimakia nginya thika ni ugutwarwo thibitari ona ungithio kiega gutheka ti kuru nduhitiirie mundu no ningi no woneka we tombo waku ti mwega tondu kila kindu no nginya hote ku balance energy ici no nginya hote gwika atia ku balance kuria ti kuru no ningi ndungiria ta ngurwe ni uguthie thibitari ndarite githe gwitu ri turathi na muru muno we mundu etagwo Njuguna wekaga uhiki kuria Kasarani riu tuthie tuona mucere kuria Maruru uhiki wa Kasarani na nyama cia nguku riu ni ndakirire ngiria ngigua ndahuna ngigua ta ngutahika ngethi na mbere kuria ngiremwo ni kuhihia ndaimwo ni kuhihia undu ndaguire thi cinciari ni muthuri umwe no oigire atiriri ari mukuru ta kabira guthugu mwanake ucio ndegirwo hurumaro iguru negerio handu tumahiga-ini ni ndegirwo hurumaro iguru negetengerio handu tumahiga-ini uguo niguo ndahonokire no ndamenyire no urie ukue na kuria ti kindu kiuru no ngwiciria ni kuria ukaria nginya riu irio cigakinya handu ikahinga mumero wa riera turi njaganu muno tondu twatujanaga kamucere karia ukakuheo ni atumia ndakwirwo na hurumaro ngometio ugu riu ndathiaga uguo gituika ati niguhucuka na nima ndahonokire no ndaremetwo ni kuhihia so undu wothe mwega na undu wothe muru ni uri extremes gutingimenyeka ni kuri undu mwega gutangiamba kuoneka uru uguo no nginya thiini waku hote ku balance energy ici igiri cingiraga hariwe o muthenya tondu wingiragwo ni energy negative no kaingirwo ni energy positive every day na ndungihota kuga ndukuingirwo ni negative energy tondu nayo ni njega ni correctaga maundu tawe hĩndĩ ya ukuhura mwana ri urahuthira negative energy kugia positive result utangihura mwana inflict pain nigetha tugie positive results uguo negative energy nayo ni mahuthiro mayo you can't turaiguana so gikuyu-ini na mwikuyu wothe amenye ati energy iria cingagirira mutwe cikarimirira na guku na iria ciambatagira maguru ciothe cikontrolagwo ni mwene nyaga na niwe ugaga na rute kiroto kiritu muno tondu rute kiroto kiritu muno no ndiramenyire mundu akuaga o muthenya na ni mwene nyaga omenyaga andu aria megucoka ndona nazis no mahuthagira technology ya kuraga andu ya kuima mundu toro ungiimwo toro thiku mugwanja no gukua riu mekagira mundu cero wathi gucunga ukahurwo na mai andu macenjania shift ndugacunge ona hanini by the time turakinya thiku ya gatatu ndukoragwo ukimenya niri ndungimenya date niri no ko we confused totally wathi gucunga ukahurwo na mai wathi gucunga ukahurwo gukira ukaimwo kanya biu ga gucunga ndungikiria thiku mugwanja no nginya ukue tondu mundu ucio wi thiini waku no nginya aikarage agitunganaga na andu aria mekuria oimire na mekuria agacoka nikio tugaga gukoma kumama every day in a normal case scenario no nginya wicoke mucii uguo guku tikuo mucii ni turi mucii ungi na nikio hindi ria ukurota mwena uria kiroto gikoragwo gi very true na uko ukiona fiu ni mane tumana baba tumana mami kiroto very vivid ningi wa kirogo gikora ndigitanda-ini riu ningi ni wacoka na guku uguo tugaga riu na wina guku ri na kuo kuria ni kurota urarota ni mona undu ucio hindi we guku thaa ici uguo turi na kuo kuria kwa maithe ni kiroto hindi urarota kuria kwa maithe ni kuo riu uri physically no guku wi toro guku ndironeka ni ukuite amu ono ugikoma ukue no ngimenya kana no agikuire indo atoguthikwo tondu Ngai ni arego ume na kuria ucoke uguo tutithia tugithie criss cross
Niko tuga gukua ni guciarwo. Ndikwenda kwaria muno tondu umuthi ni muthenya wawa. No ngwenda gutema tu matamo macio. Na guciria Kariuki wambathie mundu wina kiuria agoka Destiny Sunday tutige kuya ciuria ndu wa mathaa. Moka tu Destiny Sunday. Thie na mbere na kiuria. No ngwenda gutema hau nigetha awakiugo horo wa mundu mukanyita arauga atia. So if they understand the laws of nature, mundu wetagwo Eliphas Levi ni acorire nyamu wetagwo the Baphomet. Baphomet ni goat head. Ni mundu wina mutwe wa mburi na mahungu. Acoretwo na akawa twara twire iguru uguo na twara twire iguru ni horo thomagwo. Na ndu menjagira kirira kia Masonic kana Freemasonry aria maugaga mafuataga ugi wa Daudi, ugi wa Suleiman, the Star of David and the Seal of Solomon. Solomon gutuika ni ari na bete yatumaga aririe nyamu cia githaka. Architect maria mathomete ta professor uyu othe marongoragiria architect uria wetigiritwo muno thiini wa history ya thi wetagwo Hiram Abif. We wari architect uria wathondekire temple ya Suleiman. Na nigetha uheo 33 degrees ya Freemasonry no nginya uge mihitwa ya Hiram Abif. Spinal cord yaku ina tuhindi 33. Jesu akuire na miaka 33. Daudi athanire miaka 40. Suleiman athanire miaka 40. Saul athanire miaka 40. This is what I'll be teaching. The esoteric wisdom hidden behind numbers. Thiko 40 ni cia muici. Weru-ini ekihingire miaka 40. No ni kuigua mundu akenda kuga ati uria enda kuheana uhoro wa Jesu atahikanirie uria mundu okuire miaka 30 niki 33. Why 33? 33 degrees, 360 degrees, 180 degrees. These are centers of knowledge and the degrees ya understanding ya esoteric wisdom. Na kunania uria urahota ku understand other dimensions apart from the 3 dimensions. Yeah? It's a very useless thing. November 1st, Catholic mametaga All Saints Day. Catholic gutiri mundu ungituwo mutheru ati gutahoetwo na ritwa riake na miracle cigekika. Kana muti uyu guo. Nigetha Cardinal Otunga atuwo mutheru no nginya andu mahoe na ritwa riake oke uguo kwigutuike kwina mujiza na popo uge kwina miracle irekekire kwaho na ritwa ria Otunga. I mean gomisio muthuku gomisi ko cigatagate wa muturire wake no ithui atunagia citu ni takataka citu ni giko. All Saint Day jigwa andu makiwa njikaga novena thiku kenda novena ni kuga atia urahoya na andu aria makuire. Saint Francis of Assisi, Saint Jose Maria Escriva, Saint Agao, Saint Joseph Alamano we wa Consolata. Andu acio othe ni andu maturite tura invoke spirits ciao guku gwitu. Na ari korwo Nyeri ni kuri Saint Mathenge tondu kaitha Gatholeki wikuo miaka mingi Mathari gutire Mathenge Mathenge kamwe konekire gaikirite maisha mega kangitario na kanitha. But they can't. So hĩndĩ tũkũ invoke na hĩndĩ gwĩta mbuthia wa mũrũri angĩka ndahikio na horohio nĩwe ndĩreta ũka tondũ we nĩwe mwene macumo maya na warĩ kuo ũka rĩu. Kwĩna kĩndũ tũtarĩ ũmũthĩ tũtakona mbuthia wa mũrũri akoragwo nakĩo. Arĩ na mũthaiga wa kũrĩra hiti niĩ ndiwonaga. Rĩu wathikĩrĩria icua gwĩka ndahikio no fatara makuri no fatara mathako meru kirisho kuruta ko mathako no ugirire Muranga kamwira ime Muranga ati guthie mathako ni maumire ni uweka atia na kuria gutire kamute ona kamwe ukiona tukorana na kuithwa gogoni. So aikorwo mathina maria ndiragerera umuthi ni maria mbuthia wa mũrũri atondo mbuthia wa mũrũri ndarĩhire rent ikatiguo areka ori nyumba yake agithiruri na aina thingira wake na atumia yake na ciana ciake na ng'undu ni ndihaga rent ni ndihaga bill ya thitima na mai na takataka kwa jona ni cingirire
ati ona takataka ciaku no urarihio guterwo etiguo. So at the end of the day challenges iria Buthia wa Mũrũri agereire ti ciongeragera no ndĩrendwo njĩke horohio na ndahikie mari kwendira andu moe migiro umuthi ndina ndatahikia na ngehoroheria andu matoe migiro inire mathahu andu monire thina. So at the end of the day ningwita Buthia wa Mũrũri no we wajigua ngeta Buthia wa Mũrũri okagataigua niambia gwitia mahinya maria ma daimono no na mwanyu mungirota mwina aria makuire no kumakoma no ngirota mwina Jesu kana mundu hana Ibrahimu kuringana na kimuvi wonete tene tinderu cia Ibrahimu na Haroni iskinyite guku ugoka gutuganira urare matuini ni urone ni muona hado hau eto movie twetagwo watoto kaeni chini na gwĩcia Kenya Film Board he mundu amahete mbeca mathiũrũrũkaga icagi-inĩ monanie movie ya Jesu etiguo andu makarira kwa hivyo alifanywa haya yote kwa sababu yako. Movie yake ndio mukahonoka inyuo andu makinyire gucuria mbica cia Jesu riu mĩciĩ na mugogo cio niwe Jesu etiguo ni toni actor. So the issue is mundu muiru ri hinya wake ri ni ya uwi mugikuyu ri hinya wake ni tutigeirio kindu kimwe tu kindu kigwatio mundu agitagwo genes. Hena kindu gitu connected na maithe maitu maria mari kuo mbere kwa muthungu maithe maitu maria mari kuhire kuona mumbi he kiria githiinie witu tugithiinie wao amukarenda kau gutiri mundu ungikarenga tondu genes ci thiinie witu nikio turaigua Gikuyu kirira na tukarwa bara na aciari a meya hana no yo ukiri-ini kwina bara njuru muno andu amwe marakua magacokirio na guku mambe manine marikie wira mundu akinya ukiri-ini uguo akero rudi bure kabisa tacoka na kuria ambe uthondeke agoka kanine indo ciake agoka ukaigua ni kwarwarwo ni gwekwo atia nituraigua na hau ini. So bara no muno tukirwa na aciari aitu anga matirenda magongona anga ni mathomire muno nao maretereirwo ni ngomi kuria mathii kuria marathi na mbere kuhurwo bara kwina ituika ona kuo tukihoe Ngai Ngai athuri to understand kirira giki gitu turugamie mĩciĩ na ni turaugire kungihotekeka tukinya handu twimenye turugame na mĩciĩ tondu guku nja kuihurite single mothers na no ithuĩ twari kuna no ithuĩ aya andu acio mena thina mwingi muno tondu amwe matirenda gwitikira gutuika ka keri amwe marenda miago no ciana icio nicio ndiraiguira tha ndigwira ciana tha tondu mbegu icio nicikamatuikira maithori aiko the rate at which nie ndathikiriria maundu na gutu gwakwa uguo guthiite uguo niguo kurathie no nginya twike kaundu tutathuri no nginya tutarane nene sister citu wona single mother andu ukona mwari wa nyokwa kiria girite kuriwe mutanarikania muhekirira umwe tondu nyina wina ciana igiriri ithe wa weku mwire uragothoni ucio tugerie kumathaitha tuone kana megukigua otherwise kwina thina na thina witu muno ukite ha 80s ingitwakorora chronology tene ri mwiritu agura gwe kwao ugura ni wetagwo Wathugo
muthungu ri akirehe urani wa gukiria riu mundu aguraga mutumia magiciaraga ugithukana muno tondu riu ni kwagire atumia matari agure na ni akuru. Haya riu turauma hau aya mahikire matari agure maraciara ciana ndu wagura ni kukowi muhagukanu haria ri micii roke thirite riu muthi single mothers marorete actually ni aingi gukira atumia aria hiku na aria hiku ri ni anini ningi muno agure kana aracirie irathimo mugwanja ikaga. So twakirora mwana angikoyo wothe wikuo ri irio turaguraga ri tukaragura thina wa mwiko haria umite. Gwa mundu akiuga gwitu mundu agitwo ritwa fulani ndagikanagia na ni njohi oetwo karitwa kau wakwa woyo woria kihonia kiha tondu ici ni ngoma cia matamba na itambaga igatambira mundu nginya wi America. So ni gwenda thuri tuthikaniririe tuge atiriri kiza giki gitambe micii nigetha micii itu ihone. Daya thuri niguo kugia na ihinda riguka mundurume umwe agekora na atumia atano aria mokite gukwirwo mahonokerie ciana aune daya thuri mwaka gukwirwo mahonokerie ciana tondu ni makororete makona wina quality iria mangienda no ciana ni ithirire ni ciagire ithe wao tondu aciarite na andu tofauti atatuana na ciana ni ambirie guthika. Ciana ni cirehire thina citina uithe mutumia akaga kumenya ndangihota gu control mwana uciarua riu mutumia amenyaga daya tondu kihi kingirua kindaga guikarira kana gwikira iratu cia ithe na kiambagia gu protect nyina tari muka ona ngiri kumbana kundu kwina kihi kinene ni ukuona ritho no ukona giguikia ritho rioru muno na nyina ngihitia agambe ngweno gikuikia nja na banga kina uru muno tondu giakora ithe atariho uguo giakora iratu cia gwikira nyingi giakora iratu cia gwikira tondu ithe ndari ku gigatonya riu any opinion from the mother ni subject tondu kirona kego no gu protect nyina. I'm supposed to protect you. Kida mundu ngitore horo wa ihe ici citathondekagirwo gitanda na kiria gatuma iki gitikaheo riri kwina kiriri kiiritu no manya ni kihira na ni kana takaria kangi no gagakarero gagakome kuria kweru kwa mburi ni iheraine no wona mburi utuku maitho ria mako mahana nikio muka wakwerora go ni mutumia mucongi tanjiro komete utuku go kihinguria maitho gakora mburi iguthugumira uthio ire ciarago na thina muhiu muno na igunyu cia tatha so reke tuge atiriri niki giatumite mwiko ndakahe kihi uriri kana handu ha gukoma. Very good. Nigetha gikona maisha maritu muno na gitikage comfort zone. No ithuĩ rĩu twatuĩkire very comfortable. Tũgĩtuĩka very comfortable tũkĩagarũo irigo tondu ituĩkanĩre guo nĩ kũhĩtũkia. Tũtikũgiria andũ mahirane mahu no ahirana ihu rĩa nja ũkarĩhio mbũri 10 o iria ciarĩhagio. Mbũri 10 nĩ ciringi 150. Ni hau ni andu wite andu anyu thoguo na nyukwa na muhiriga marehe mburi 10 ha na mburi imwe ni 15. Andu aya matura mekira na mahira na tumahutu ni mugutiga kana tiguo guthiaga
nduragirio we urero tuhore okwenda no ihure okagwa tuika niwe muthuri ngirigana ya fete wega ucio ni mugiro ngikirwo toria wari kuo tondu mahuni make haragwo na nduri na mburi thoguo niwe wina mburi agikurihira maigana atakwirite riu wethie ndio twanyita no twaiga so mugiro niguo watumaga andu mature mekinyite na tonto irigurirwo tutire migiro nikio twi haha ngai atuteithie ituika riri kuo niguo tiro ni kaboya tuhote gwikira migiro ikuhota gwikira muikuyu kana gucokia muikuyu rwirigo-ini rwake gatagati tauri no gwikirwo mugiro mundu na ni mugiro uranyuirwo muma wina family yaku speed ya ngari ndikanakire 80 tondu urathi speed muno niguo urariski maisha maku na ma family wathi makiria ma 80 tugagutigira maithe tondu muma ni wa mai ono no makunine riu ningi uguo turageria kugiririria tutitha koriho reduce ikuo cia barabara with a very big margin tondu speeding ni one of the causes ya ikuo cia bara with 150 160 uguo so ni migiro iriku tungikira modern igiteithia muikuyu wa umuthi ni migiro iriku igituma muikuyu ahane muhindi tucoke haria baranginyo icio ni ciuria ngumutiga nacio tondu ithuĩ nĩ ithuĩ ene muoyo ithuĩ nĩ ithuĩ tukuĩte muoyo mbegũ icio nicio cikuĩte DNA ya Gĩkũyũ na Mũmbi icio nicio cikuĩte maithe maitũ marĩa marĩ kuo tene tũtũkĩte tũciaranĩte ũguo nĩ mathaa na mahinda macenjagia so twĩ reincarnation ya andũ nĩkĩo Gĩkũyũ marĩtwa maitũ tũheagwo twĩ nda mwana wa Mũgĩkũyũ ndaheagwo rĩtwa aciarwo akoragwo na rĩtwa rĩu enda no gũkire kaũndũ kangĩ kangĩtũma na magongona meko so nĩ kuga atĩrĩrĩ twĩ ta arũme twambĩrĩrie gwĩciria nĩ atĩa tũngĩka na ndikwenda kwaria makĩria ya hau kwenda kũmũ-invite Sunday kũrĩa Destiny Gardens tugathiĩ na mbere na mĩario ĩno no twagĩkorwo tũrĩ othe atumia na athuri November nĩtũgũkorwo na seminar ya atumia na athuri na ĩgakorwo ĩkĩambia gatene tene na tũkarĩrĩria maũndũ macio ma mĩciĩ na tũcoke tuongerere kaũndũ kau professor agweta ka mĩrĩre atumia aitũ mangĩcenjia mĩrĩre yao na mangĩmenya gũtũrugĩra irio ũmenye ithuĩ tũtwarithagia ũguo ta itinga tondu he ibuku rĩtagwo Homo sapiens rĩa mũndũ wĩtagwo Yuval Harari oigĩte capacity ya mũndũ tombo wake nĩ wanyihire tondu kuma rĩrĩa agriculture yokire the agrarian revolution wheat mũgate nĩ watũcolonizire so we think that by having agriculture tũgũtuĩka better but nĩ ũndũ wa agriculture tũgĩtuĩka ciũmbe very weak tondu hĩndĩ ĩyo twarĩ foragers, gatherers and hunters and gatherers twarĩaga indo ciothe pomegranate ĩno tũgũraga goro wamĩtuaga mũtitũ gũtiarĩ agriculture yoka nĩ ũndũ wa agrarian revolution nĩ ũndũ wa atĩ kwahũtwo gwakoragwo na irio but akora did wheat colonizers kana our brain function ta maithe maitũ marĩa matarĩaga irio cia gũtarwo tũngĩtara irio iria mũndũ arĩaga haha ũmũthĩ mandathi cabaci chips githeri ndakwa ndũngĩtara irio 15 no tarĩu nĩ kwanja ndetwo na githeri nĩ ndirikana ndĩte githeri mĩaka mĩingĩ mũno ũguo mwĩrĩ wakwa no wage gwĩciria wega ta mbuthia wa mũrũria tondũ we ndarĩaga githeri gika na hakiri ici nĩ function ya elements iria tũrarĩa tarĩu hakiri nĩ ikoragwo na a lot of copper cuma ya copper mwĩrĩ wa mũndũ wĩ wired na cuma nĩ cuma we wĩ cuma na maĩ na mbaũ ũguo we rĩ nĩkĩo ũkuaga ũgabutha
tondu wacoka kimwiri giki gacoka kuria tiri-ini. Nikio CMOS no iguteithie na area-ini. So tukiaria uhoro wa functionality yaku kuma wikana kanini nginya riu umuthi uyu mwiciririe muonere wa maundu ona no uge no tuge maithe maitu giki ni kiama aiko ni ithu tu ya mundu wothe uguririo kwaria uhoro wa unduire witu na mundu wothe hingukite ritho ria gatatu amenye ni kiama kia Ngai kiu ni uhoro ucio uhithitwo ihengere-ini cia ngoro rariruka ni twaiguithania. It's not normal. We wagu no ukogicia uhoro wa matu-ini Sayuni na andu na barabara cia thahabu ule system ino designetwo nginya thukuru ndwagu no gukorwo ukiimenya. You're supposed to know yourself. Tondu kwimenya ni gutuika enemy ya ene system andu aya 300. Ni ngurikira ciugo ici. Socrates augire atiriri kana Socrates ria tuire kuragwo ni aheirwo option ya kura kana kuitwo. Augire ndekuma kwao ekwenda kuragwo. No woigire unexamined life is not worth living. Ni muririkanaga hena kanyamũ gake getagwo the cave allegory iria heanite. Because I think the Plato was a student wa Socrates. The cave allegory turi othe tuyanyite tukohwo ngora ngathi ngona utheri ndona utheri ngoka ngera andu aitu na mwamenya riwa ri haha andu aitu makanyita makanjoha makowe we ngoma ino ndamenya tuhuritwo ni undu waku andu aitu mai tuore machini ma ture we tiga gutiri kundu urathi tuikara haha. Ugu niguo philosophers makoragwo mahana. Ugu niguo mundu wothe wina ugi akoragwo hana. Ni ukoragwo ui gacira, ni ukoragwo wonete utheri, no tondu andu aya angi othe ni nduma matingikuona tari kindu. Niguria wauga atiriri solutions ya bururi uyu ri solutions ya bururi uyu ciikirima-ini magogona maria Rigathi wa Gachagua aguo ni gwika ni moikaine. No riu andu aya ri matikurukagia gutu gugakinya haria kwagiriire gutegagwo ni athuri a kiama na ahunjia kana tiguo atiriri bururi na athuri 12 gutiri mundu kwenda kuigwa ni atia maroiga akahingiririo hau iguru bururi ukora. No atongoria na thamaki a tene gutiri mundu taigaga mutiriri bururi haha na ni anini muno maragia ma ona habu ni ahenetio ni andu 400. Nona cokire agitumanira kamundu kamwe gwatuikire kahiu muno karagia ma getagwo atia kaka etagwo atia uyu gukire kwira Ahabu ma Mikaia wa Imla tajira mundu umwe tutuikite age muno muthamaki wathie ndwicoka akiuga igũka nyumba ke nduma na kaimwo irio ndu ya kagwire niguo gwekire atia. Ucio niguo thina uria twinaguo. Aria mena kayu, aria mena kioneki na aria marona kuraihu matirorio kiuria. Tau muthuri wake amari uwi horo wa mburi na ndoi horo wa esoteric wisdom ri na tina uru ri tiga mawoni make mokuru wake na mbui ciake ri angihota kuheana ri niki kingi na ni muiri mune ikuraga taikaruta mbui ta cia wa kamitha na no igathikiririo. Tukuhoya Ngai ati Rigathi wa Gachagua na atongoria aria me Gikuyu-ini mathikiririe atiriri bururi tondu kandu gaka Gen Z karonekire na Ruto areciria ni ahota ni rugurune muno rukite
na roya gugakorera Mũgĩkũyũ egĩtĩ-inĩ, Kenya ĩno ĩkarehe thĩna. Gũkinyia hau ndacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo irenairerio ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga, ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ.